Rikana turathi na mbere kuigirira kabiro maundu megie urigitani na no wakirwo ni bwana Mugongo ati ndina Dr. Kife oguko Outspan Hospital. Outspan Hospital koragwo guku muci wa Nyeri ni metikirite gutuheaga arigitani nigetha tuigue niki kiratuma andu aingi thiini wa Nyeri makona mirimu itiganite na to Nyeri tu thiini wa Central Province na magakorwo ni metikirite gutuheaga madagitari nigetha matutarage na tukaragia maundu maingi muno maria makoretwo magithumbura andu aitu. Ngauga atiriri tutigikorwo na fata o wothe wa gutangatha angikorwo ndungithikiriria ku TV na uhote guthoma kaundu gangiguteithia muturire-ini waku we kana family yaku, tondu fata wa gutangatha ukoragwo ari kumenyithia, guthomithia na gukenia. Na thiini wa studio kana njuge thiini wa setup yako umuthi kana on the bench ndina ndagitari ugwitwo Dr. William Kife, ni surgeon. Aya niyo mathinjaga andu ndugathi kuraihu tukuigwa manjagiriria no kiuria go kinene ni atiriri ria tuguthira fu-ini ri nituiguaga atiriri mundu ni ekirirwo mucere ri andu aria manyuaga njohi maugaga ati ikoragwo ndawa ya kugonia tukwanjiriria hau ndawa iyo ri nima niyo andu ari umekagirwo mucere ndagitari Kimani korote ni kwega biu no uraruta no ndiraruta gakena muno ndo agucemania nawe. I think it is my second time thiini wa career yakwa yothe gukorwo ngiaria na surgeon. Yes. Igera kuria atiriri ndawa ino twikagirwo njohi-ini ri mucere hau niho ngwanjia. Ikoragwo ya surgeons kana ita guhini ri dawa ici ni imwe cia iria tuhuthagira thiini wa theater. Ihuthagirwo ni andu aria tugonagiria arwaru metagwo anesthetists. Na dawa icio they mind altering. Itumaga riria turathinja mundu wa mbere ndakaigue ruo na wa keri ndakaririkane niguo tugakihota gutwarithia wira uria tukuruta. Na dawa ino ri mundu njuge nguvira language ira mahuthagira kuria Nairobi na guku Nyeri town ni njuge ati kudungwo mucere. Ria mundu adungwo mucere ri niki gitumaga mundu ndakahenanie, mundu aragi horo wa mukorio pin yaku ya M-Pesa niki ni 04 pin yaku ya ATM niki 4238 you know niki gitumaga guthina mbere ugu. Dawa ici kaingi marahuthira they are mind altering. Uriho no nduriho uriho no gikambiji no nduriho no yagicoka yarikia guthika thiini wa mwiri mundu ni agicokaga agekate no kaingi mundu ndaririkanaga uria gwathire ona ndungihenania nima na kaingi dawa ici kuringana na dose mundu ni aremagwo ni gwikate ni kuhenania tondu njigona ndagitari surgeon ndi ndagerera through na no hoye ngai muno ndeithia ndikanagerera kahiu ka surgeon, although you know it's a normal medical procedure. Ngai ahe ugima wa mwiri ngenda kuria ni njiguaga mukira mundu atare mwe nginya 10 kana kuria kwanyu ni kuma mwanyu thagote ringi ni acongire ni guciagirwo kuruta wira. Dawa icio kaingi noguo irutaga wira tondu kuringanaga riu na dose iria mundu akuheo. Na nikio turauga tariu oko mundu ni aheo mucere thiini wa kirabu ona ni turona andu aingi kuri andu amwe marathima tondu dose yahota gukorwo eri nene mundu ucio akaga gukorwo ari. Okay. Koguo mwimenyerere wahota guthie kirabu wona mundu mwega uge no nginya muhoye namba ri ringi agwikirire mucere no igwa mucere ucio twikagirwo ti mucere as such ni ndawa iria ihuthikaga riria andu marathi guthinjwo thiini wa thibitari. Ndagitari ukoretwo thiini wa shughuli ino kuma ri? Ngoretwo ndi ndagitari miaka 17 kuma the year 2001 na ngoretwo ngirutira wira o guku Nyeri. Kugwira aku all those 17 years ni guthinja andu? 17 years ndio ndaumire cukuru ndeka bachelor's degree gitumo kuria general kuria PGH Nyeri, gicoka ngiruta wira mukuru-ini, gicoka cukuru ndio nirashokire ngituika surgeon na ngoretwo ndi surgeon kuma 2012. Or 2012? 2012. For the last 6 years? 5 last about 5 years. After that ngithie guthomera mirimu ya digestive system kuma kanua esophagus da mara nginya hari iriumira ngithomera kuria India. Yes. By the way, nikitumaga andu aingi recognize India maundu-ini megie medication ni kuri makoragwo me far ahead kana me mbere kana niki gitumaga tondu nginya ni uhota kuigwa murwaru umete guko gathie India ringi uhota kuigwa ndagitari fulani agukwira ndathire guthomera maundu megie murimu fulani India niki gitumi? Wa mbere India ni ri andu aingi muno
nimo koguo mĩrimũ ĩno no mĩingĩ mũno mandagĩtarĩ akũu tondũ kaingĩ mathomagira US na UK macoka India nĩmagĩaga na experience nyingĩ mũno tũkwona makĩria ma andũ more than 2.3 billion yes andũ nĩ aingĩ mũno arabu thirikari ya India rĩ nayo ĩkaingĩrĩra ũhoro ũcio mũno koguo nginya macini okorwo nĩ ndawa ithondekagĩrwo kũndũ kũrĩkũ okũu koguo wa mbere gwakorwo na andũ aingĩ mũno wa kerĩ magakorwo na macini magakorwo na ndawa rĩu nĩkĩo kuona nginya andũ aingĩ nĩmareka atĩa marauma gũkũ mũndũ agathiĩ India ukona mandagĩtarĩ ta ithuĩ twenda gũthiĩ gũthoma kaũndũ kaingĩ tuona ndagĩtarĩ aingĩ magathiĩ magathomera kũndũ kũu na njũrie rĩ nĩ hotaga kũrĩa irio nĩ hotaga kũrĩa gĩtũmi kĩa njũrie ũguo rĩ tondũ ndageria kũ imagine a situation ndĩ tũkĩrora thaa ici maũndũ nĩ mahũthire technology nĩ arahire maũndũ mega ũngĩenda kuona atĩ open heart surgery no YouTube ũkũingĩra search na wone video ũrĩa mũndũ ekagwo open heart surgery wakorwo nĩ cesarean section nĩ ũkuona thĩinĩ wa YouTube everything can be seen akorwo nĩ maũndũ ta endoscopy nĩ ũkũrora wone YouTube-inĩ rĩrĩa wathiĩ warutania mũndũ wathĩnja mũndũ nda warĩkia kũmũthondeka thaa thita rajito igikuhiriirie thaa mũgwanja rĩ nĩ ũrenda kũrĩa thaa inyanya ũcoke ningĩ thieta kana rĩngĩ wĩna mũrwaru ũngĩ gũthiĩ kũrora rĩ nĩ ũkũhota gwĩkĩrĩrwo kĩndũ ta nyama no ũrĩe tene twambĩrĩria wĩra ũyũ gathĩna kau nĩ gokaga tondũ twamba gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Chiromo nĩ twambaga tũgathiĩ tũgatwarwo mochari department ya anatomy niguo kumenya wira wa mwiri wa mundu uri ohana ri ni twambaga guthĩnja twetaga kadava tukamba tugathĩnja ndina bana ciuria nyingĩ mũno tũgĩthi mũndũ akĩtũkara Chiromo rĩ ona school of anatomy nĩ tũgĩthomaga tondũ gĩthomo school gũtirĩ ciria nĩ andũ anini mũno gũtangĩhota gũthoma anatomy no kĩgo kĩhũthũ school of anatomy nĩ kuga atĩa anatomy ni ũrĩa mũndũ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũikaire koguo ũkũheo mũndũ mũkuũ koguo na tumetaga cadavers na kaingĩ nĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩ andũ madonĩtaga mĩĩrĩ wakerĩ kũrĩ arĩa matatuĩkaga claimed rĩu nĩo twambagĩrĩria gũthĩnja rĩu twakĩambĩrĩria first year na twambĩrĩria kũmathĩnja rĩ nĩguo tũgathiĩ tũkĩmenyaga mũkiho ũhegereire hana ihĩndĩ rĩrĩ rĩhana ona na ndagĩtarĩ othe nĩguo mathomithagio tũgĩthiĩ hau kabere rĩ Professor Mugai the late Professor Mugai nĩ wambĩrĩirie cukuru ĩyo ya gũthomithia mandagĩtarĩ gũkũ Kenya in the 60s na hĩndĩ ĩyo agĩraga mĩĩrĩ kuma Uganda tondũ hĩndĩ ĩyo Amini kwarĩ na gathĩna bũrũri ũcio kũu no kuo mĩĩrĩ ĩngĩonekire na nĩwe wambĩrĩirie School of Medicine koguo ndagĩtarĩ wothe no nginya agerere handũ hau akamba akagera handũ hau hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga tondũ twakĩrĩ andũ anini hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa nyama no as time goes by maũndũ macio magathiĩ mekĩte atĩa mathirĩte ũka embrace ũcio nĩguo wĩra waku koguo wakĩheo irio ndagĩtarĩ Dr. Kibe na tũrĩ gũkorwo na mũtumia rĩ okay back then rĩngĩ wĩ mũrutwo na nĩ njũĩ arutwo rĩngĩ a university makoragwo magĩka kĩndũ ta dating rĩngĩ we ũrathomera maũndũ macio wathi mocarĩ wathi School of Anatomy yet you have a girlfriend areka marketing you know kareka Bachelor of Arts ũkũmwĩra is it really possible kwĩra mũndũ rĩu ndathiĩ gũthĩnja mĩĩrĩ kũrĩa hau no hakoragwo thĩna no nginya ũkehitha no hakoragwo thĩna tondũ nacio irathi ciakoragwo irio kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na rĩu ona tũirĩtu tũingĩ nĩ twagaga no at least tondũ ikĩaria gĩthomo people could understand ũrĩa ũreka na njũrie rĩ expertise ĩno yaku rĩ nĩ kĩrĩa tugire nĩ esophagus stomach the gastrointestinal tract esophagus ngathiĩ the stomach ngathiĩ mara marĩa manini mara marĩa manene alafu tugathiĩ rectum nginya nginya orĩa irio ciumaga nĩ interest you know you had a wide scope harĩa ũngĩathurire from
nä å ngä ENT nä å ngä atä maybe ndagätarä wa kä ndå kä ngä why that route? Interest yakwa yokire tondu ndarikia guthoma surgery ri kuri hindi ndari kuria gwitagwo Kijabe na Kijabe ni koragwo na missionaries aingĩ mũno no harĩ kaũndũ mekaga mahũraga mbica makora mũndũ hihi arĩ na ũimbo thĩinĩ wa food pipe ĩno esophagus magekĩra gacuma mũndũ ũcio akaremwo nĩ ũtakũhotaga kũrĩa akainũka akĩhotaga gwĩka atĩa kũrĩa twekĩraga na macini ĩyo na rĩu wĩra ũcio ngĩthiĩ ngĩte na interest mũno na nĩkĩo ndacokire ngĩthiĩ gwĩka subspecialty ĩyo. Okay. Tani twaji ha mũmero ũyũ ndikana tũkwaria na cancer ya esophagus nĩkorwo na cancer ya esophagus nĩyo ĩtagwo ya mũmero ĩyo nĩyo cancer ya mũmero tatwira hihi ĩkosagwo nĩkĩ kana nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ agĩe na cancer ta ĩyo ũyũ tondũ amwe itũ nĩtũnyuaga thigara na ngwĩciria tũtukana nĩ lungs arĩa tũnyuaga thigara arĩa tũnyuaga njohi arĩa rĩngĩ tũrĩaga nyama choma ũguo nĩkĩ gĩtũmaga yũke mũno cancer ya mũmero ĩrĩ maita merĩ tondũ mũmero umĩte tũthimaga kuma magego-inĩ ũikũrũkĩte nginya nda andũ aingĩ makoragwo ĩrĩ 45 centimeters wide long nĩiria makana wide tondũ andũ makamaga maguta-rĩ kũrĩ industry area-rĩ kũrĩ experts mũberethi wa maguta-rĩ ũrĩa wa harĩa kĩkari-inĩ kĩa maguta ũkoragwo ũigana ũguo na mũndũ ũcio nĩekĩraga kanua gaka na akahota kũgucia maguta korwo nĩ 45 centimeters long na ũrĩa tũrona cancer-rĩ harĩ ĩrĩa ĩroka haha thĩ harĩa harigainie na nda usually the last about 5 centimeters nene gĩana gũkũ igũrũ na cancer iria tũrona tondũ nĩtũrona nyingĩ mũno thĩinĩ wa this region iria nyingĩ mũno tũrona nĩ ciana gũkũ igũrũ meaning kuma nda gũcoka nginya haha meaning kuma haha kanua-inĩ nginya around 40 centimeters hau ũguo hau nĩho tũrona cancer nyingĩ gũkũ no mũrĩmo-rĩ cancer iria nyingĩ ciao ikoragwo irĩ hau kĩanda irĩ hau kĩanda hau kũringania na nda the last few centimeters. Cause ya maũndũ maya-rĩ cigarette smoking is one of the biggest causes in our setup. Wa kerĩ njohi ndũrũ iria ndũrũ nĩ implicate na cause mũrimũ ũyũ maũndũ marĩa mangĩ kũrĩ cancer nacio ithiaga mĩciĩ-inĩ hereditary ũkaigua atĩ gukawe arĩ nayo mwana na rĩu igathiĩ ũguo. Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ harĩ nut ĩtagwo betel nut ĩrĩagwo nĩ kaingĩ ĩrĩagwo nĩ ũhĩndĩ rĩngĩ marĩaga biũ ĩyo nayo nĩ ĩga cause cancer ici mũno. Kaũndũ karĩa kangĩ nut ĩno ĩrĩagwo nĩ ndũ ĩtagwo nĩ mũtĩ nĩ mbegũ ya mũtĩ ĩtagwo betel nut. Kũu cancer icio nyingĩ ndauga ũguo tondũ nĩ ngoretwo India na kũu nĩkuo tuonire atĩ betel nut marĩaga mũno. It was one of the biggest causes ya mũrimũ ũcio. Na njũrie-rĩ tũkĩaria ũhoro wa esophagus haha ũguo-rĩ kũrĩ andũ aiguaga mũndũ akĩaria atũrĩtwo karima haha neta twĩre procedure gũthiaga atĩa? Hau gathiaga atĩrĩrĩ kaingĩ ti mũrimũ wa esophagus ũkoragwo ũrĩ mũrimũ wa voice box no nĩ nyitaine atĩa? Nĩ nyitaine voice box nĩyo ĩrĩ mbere na esophagus nĩyo ĩrĩ hau thutha. Rĩu mũndũ angĩgĩa na cancer ya voice box kaingĩ nĩ ĩkaga atĩa? Voice box nĩ ĩrutagwo na yarutwo-rĩ mũndũ akĩambĩrĩria kwarĩria. What is a voice box by the way? Voice box nĩ harĩa nĩ igũrũ wa mũberethi kana role yao nĩkĩ mũberethi ũrĩa ũtũhuhagia naguo-rĩ haha igũrũ-rĩ hetagwo the larynx. That is the voice box tondũ hakoragwo na muscles
nduko tunyitete nyamu cita chords vibration ya na tukuhinguka uguo niguo mwario ukaga no ni ile ya cancer nayo no ile cancer na kaingĩ nayo the biggest cause is smoking rĩu ya arutwo voice box rĩu mũndũ ekaga atĩa atũrage gũkarima hau rũrĩmĩ nĩ rũgũtũrwo rũrĩmĩ rũikaraga ũkuo no rĩu mũgambo ndumaga ndũkagĩra karũ kanua mũkaga ũkaumĩra haha na mũndũ akĩrĩa irio rĩ itigũka ciumĩra haha, you know we don't know these things mũndũ ena karima haha ndũkũrĩa irio rĩngĩ ciũke ciumĩra haha mĩberethi ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ different mĩberethi ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ different mũberethi wa rĩera ũkoragwo ũrĩ mbere wa mũberethi ũyũ ũngĩ arabu harĩ kanyamũ kahingaga getagwo epiglottis koguo kahana valve ya carburetor wauria mũndũ akĩrĩa kahinga mwena wa rĩera ũguo geka atĩa no nĩkĩo ũkuona mũndũ rĩmwe nĩaugaga nĩaitwo tondũ gatikũhingĩkĩte no hihi irio kana mata cieka atĩa gũtangwo mũndũ akahaya mũno indo ũrageria kũruta okorwo nĩ mata macio okorwo nĩ irio ikũingĩrĩte thĩinĩ wa mwena-inĩ mũmero wa rĩera na njũrie rĩ he karima kangĩ andũ kamũberethi kangĩ andũ mekĩragwo ga kũrĩa ũkona rĩngĩ mũndũ arahota kũrĩa nĩekĩrwo kamũberethi rĩu koguo mũtũraga na kĩ by the way maũndũ mangĩ gwĩciria mandagĩtarĩ nĩmakorwo na chance ya kũrio na nĩkĩo twanjĩtie thabarĩ nĩgetha andũ mamenye na andũ magĩe na ũtaũku na andũ matige gwĩtigĩra mũtũraga na kĩ tũmĩberethi twa kũrĩa kaingĩ twĩkĩragĩra iniũrũ twekĩrĩra iniũrũ rĩ gagaikũrũka gathiona kau kaingĩ twĩkĩraga kau kaingĩ gũtirĩ handũ tũtũraga no mũndũ angĩremwo na kũmeria biũ rĩ nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo endoscopy tũgekĩra mũberethi thĩinĩ wake wa nda kau nako gakaumĩra ũkoragwo umĩte haha ũiguaga arekĩrirwo mĩberethi ya kũrĩa ararĩ na mĩberethi mĩberethi ĩyo kau nako gakoragwo karĩ nda na ningĩ no gakorwo kaumĩrĩrie iniũrũ-inĩ ningĩ no twĩkĩre nginya mara-inĩ marĩa manini ta rĩu tũngĩthĩnja mũndũ rĩ tũmũthĩnje rĩngĩ twamũthĩnja esophagus na rĩngĩ nĩ twaruta part yayo na tũrenda hone nĩ twĩkĩraga rĩu mara-inĩ marĩa manini tũgekĩra kamũberethi nĩguo mũndũ ũcio akahona haha igũrũ rĩ bado no ararĩa na no ararĩa koguo nĩ mĩberethi hadipendaga na harĩa mũrimũ ũrĩ nĩguo tũmenye kana tũgwĩkĩrĩra iniũrũ tumenye kana tũgwĩkĩrĩra nda kana tũgwĩkĩrĩra mara-inĩ marĩa manini twaria ũhoro wa endoscopy tondũ bwana Mũgongo nĩekũhutĩtie na uga we nĩwe rĩu expert wa maũndũ macio nĩwe ũkatwarĩria ũhoro wa endoscopy nĩ twarĩtie na Dr. Kĩrũhĩ ũhoro wa endoscopy akĩhutia igũrũ tondũ twaragia ũhoro wa topics nyingĩ itiganĩte endoscopy rĩ nĩkĩ kĩhũthĩka kanyamũ kau mũndũ aingĩragio no ũtarie what happens nĩ gatũru and what happens endoscopy nĩ tũraigua maũndũ ma fiber fiber ta ici irarehe internet endoscopy nĩ a fiber ikoragwo na tũfiber tũingĩ mũno no mũico-inĩ wa tũfiber tũu rĩ hena gakamera kanini mũno gathite kũigana ta karĩa ga thimũ nĩ kanini no hau gacoka kagĩa na kĩndũ gĩtagwo the eyepiece harĩa ndagĩtarĩ agwĩka atĩa akuonera ĩyo nĩ endoscopy ya mũthemba ũmwe no kũrĩ ingĩ nacio iroka itwarĩte mbica ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ rĩu endoscopy ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ flexible no ĩgonyoke no ĩkũgonyoka no ĩthiĩ mwena na mwena koguo kũnyitwo gathi gatindĩkĩtwo gagũthi gatindĩkĩtwo no mũico wako kena kamera arabu kena a light source harĩa mbere rĩ nĩ karamenũka nĩ kararora tondũ mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũrĩ na nduma rĩu nĩreka atĩa nĩ tũrahota kuona arabu kene na karĩ na wheels cia gwĩka atĩa cia gũgatwara ũũ ũkarũnga ũgakonja koguo ũgĩtwarithia harĩa rĩ togũtindĩka assistant rĩ waku rĩ no ũgatindĩkaga nawe ndagĩtarĩ rĩ ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa ũgathiĩ ũgĩtwarithagia tũmagũrũ tũtũ twerĩ nĩguo ũthiĩ ũrorete mĩena yothe nginya rora harĩa
haha muthia fiu kana ndurudi na mudari kana ndotha mire desi hado hano utarika mwisho kana ndudira mwiri riri tuma ndari haria tuga ndairio ri ndudira ni the first part the small intestine no thikå ici nä gå koretwo gå kagä na teknolojĩ ĩngĩ tũgakorwo na scope irakorwo irĩ ndaihu mũno neyo retwo enteroscopy atĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ nginya further tũgathiĩ mara-inĩ maya manini ĩkaingĩra ũrenda kũnjĩragĩraga thĩinĩ wa mara ndũĩ mara mahana tarĩ mũtura no mũtura nĩ mũtura na kwĩna kĩrĩa gũkĩrĩ na gĩko na kwĩna gĩko koguo gathiaga kagerete kũu thĩinĩ rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ tondũ karathi kagerete kũu thĩinĩ rĩ no nginya to make sure atĩ gũtirĩ gĩko nĩkĩo mũndũ aragwo ndakarĩe koguo twĩraga mũndũ ndakambe kũrĩa mathaa maigana usually tugaga mathaa matandatũ ciana andũ anini kĩndũ 4 hours andũ agima mathaa matandatũ arabu ũgagĩũka hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ kũnyua maĩ kwĩna thĩna kũnyua maĩ kũrĩ ona thĩna tondũ wa rĩrĩ tũgĩka ũguo rĩ wahota gũtahĩka na mũndũ no eke atĩa no aitwo koguo no thĩna ũngĩ rĩu endoscopy twamĩka ũguo rĩ endoscopy ũharĩria ĩkoragwo ĩrĩ raithi tondũ no kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ we ndũgeke atĩa we ndũkarie na ndũkanyue no ĩno ĩngĩ ũgĩtwo colonoscopy kũharĩria mũndũ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nditũ nĩkĩ tondũ colonoscopy endoscopy nĩ ya kuma kanua colonoscopy nĩ kuma na thutha njĩra ya kĩoro yambatĩte nĩ ũgwati nĩ kĩrĩu ĩyo yani nĩ kũharĩria mũndũ ti atĩ nĩ risk yani kũharĩria mũndũ the preparation itself preparation ĩkoragwo ĩrĩ nditũ tondũ nĩ kĩoro mũndũ ũcio agĩtũire arĩte no mwena wa igũrũ tauga no akwaga kũrĩa no na kĩanda rĩ no nginya tũmũhe ndawa ambe athiĩ kĩoro ya kũ-induce kĩoro kiume nĩguo rĩrĩa tũgathiĩ rĩ tũgakora mũtura mũtheru tondũ tũkamera twitũ nĩ tũnini mũno koguo preparation wa mbere ĩkoragwo ĩrĩ diet ĩrĩa mũndũ akũrĩa twenda mũndũ arĩe kĩndũ kĩhũthũ arabu mũndũ akaheo ndawa arabu agĩũka thibitarĩ tũgeka atĩa tũgeka colonoscopy na njũrie rĩ colonoscopy na endoscopy rĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na kĩrĩa na kana kwenda chronic stomach aches maũndũ complications cia nda ũkaigua atĩ anga njiguaga ndahota kũmenya mweri ngaigua kĩruo fulani haha andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo endoscopy na colonoscopy icio rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna ũrĩkũ hihi mũndũ wothe mũndũ kũremwo nĩ kũmeria atĩ wameria nĩ ũrarĩaga ngima no rĩu ngima nĩ ĩrarema ũranyua ũcũrũ rĩu nĩ ũthiĩte kũrema kĩrĩa kĩraharũrũka no maĩ wele ũke tũgwĩke endoscopy okorwo nĩ ũraigua ruo ũkĩmeria kana ruo rũrĩ nda ũkaigua warĩa wahũhita maũndũ ta tuo ũguo kĩoro kĩnene ũngĩona kĩrĩ na thakame nĩ cia mĩthemba ĩrĩ tondũ kũrĩ thakame ĩrĩa ndune yugaga atĩ harĩa harauma thakame nĩ na kũrĩa kĩanda biũ no thakame njirũ nĩ yakuga ĩrauma na rũgongo koguo mũndũ wĩna maũndũ macio nĩ abataire agoka tũgeka atĩa tũkarora kana tũgwĩka endoscopy na colonoscopy kana hihi kaũndũ karĩa kangĩ tũgwĩka mũndũ wothe ũrĩ na kĩndũ tũrauga change in bowel habit tũrathiaga kĩoro maita matano thĩinĩ wa mũthenya no rĩu rĩ ũrathiĩ thutha wa thikũ ithatũ kana 4 ũkatuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kĩoro kĩngĩkorwo na rũrenda ũngĩkorwo mũndũ nĩ arahĩnja na ũrĩ na tũmaũndũ tũrĩ nda ũguo ũkatũrore na hihi twarĩkia gũthikĩrĩria hihi nĩ tũkamake recommendation hihi tũgwĩka endoscopy tũgwĩka colonoscopy na icio facility tũkĩrĩ nacio gũkũ Outspan na njũrie rĩ kĩndũ ta endoscopy rĩ ndũĩ no kuona thibitarĩ nyingĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora endoscopy colonoscopy sijui what it take how long for example endoscopy in good hands ndĩbataire kũnina ndagĩka ithano endoscopy
tondu ni undu wa experience tondu oria ngwirire India makoragwo mariega kuruta kuria ndathomagira tondu mari nake andu aingi muno oria mundu agiaga experience no agiaga kiti atia frequency of service frequency na taru Outspan I can tell you ni twikaga endoscopy nyingi muno so hari mundu experience tani ni daika nini na niteithagia muno colonoscopy colonoscopy on the other hand is a long procedure iyo ni kunina kuma 30 minutes to an hour na kule no mokiri ginya mathaa meri Ui, 30 minutes mundu agithukuragwo ndu ndagaria ku imagine iyo tukoragwo colonoscopy iyo nayo tukoragwo tugonetie mundu tugonetie mundu tondu endoscopy ikoragwo very straight tondu no guikuruka no colonoscopy mara makoragwo mekite mekujite muno na tondu rathi ukinavigita ga kuguguri na urenda ku make a correct diagnosis so colonoscopy la juliere technology ici riri endoscopy colonoscopy hari ngiugire wetagwo enteroscopy ni njega hari ungirora kurikana performance yacio no rigi murwaru respondaga riu mwa pinpoint hari problem iri ni njega ungirigithania na miaka ya hau kabere kuria mekaga hihi is it very precise? Yes, it's very precise tondu wa mbere it's direct vision okorwo twathi tuona kiria nikio kirona tukiona na maitho yoka haria screen na hidio nitukumenya tukuruta kindu gitagwo biopsy icio nicio tugutwara laboratory in the past ona scope iria cia machine icio cia gwika endoscopy ri zimwe ciari nene cie igatunguha muno thikũ ici tuli na very thin machines na high definition ati nukuona kiria clear very clear kiria urenda kuona koguo maundu mathire uria technology irathi improve ri koguo maundu marathi mekite atia no machine tuona machine njega tuthithie kuhuruka ri heko riki muingi kuria niki gikuheaga satisfaction ta surgeon riu wira-ini wakwa ndigukuheni ndanareherwo murwaru akarehwo na akuoneirwo murwaru ucio agoka na remetwo ni kuria fiu ona matamare mareka atia marareka kumenya na no utaraita no twika endoscopy tukiona tuona ari na gathina ri tuiciria twikire kamuberethi haria hari kironda haria hanyitanite tukiharamia machine cia endoscopy no cikaga uguo tuharamia ri twikira kamubira muthuri ucio thutha wa wiki ingire niwe werehire okay aina hinya fiu and that is usually what satisfies you ati turaumire haria na riu turi that is a satisfaction I like kiuria giakwa kia mwisho piuri tutanamba kuhuruka tondu andu aingi ni njui ni meyuragia uguo wira wa surgeon ri ni uri mbeca do ndai lo dio tanga di but how many years ko waikara siku miaka igana miaka mingi muno no igona ona uria agotathe mugo since 1983 when I was 1 year old vinya umuthi uyu no ara so we don't know better wa tuikate wewe surgeon ati mundu ngani naenda guthenjwo Dr. Kife wira wa ndagitari ti muru na wira wa surgeon ni though it takes a long time with good commitment ukaruta wira uria kubataire ndugihota bikoro agari ndo kiri nayo wa bikoro iwo wirori wa go TV gucio na nile mbere kuona ndagitari athekete uguo especially surgeon tumakoroga mekirite nguo ingi cia blue na tukofia na gloves na tuhio tuingi muno na magathe maingi muno umuthi turaigirira kabiru maundu megie urigitani ni njitagwo Francis Kimani na ndina Dr. William Kife the surgeon thini wa Outspan Medical Hospital thini wa county ya Nyeri. Tugathikora ihu turacokeria thutha kahinda gatari coho tugioka ikereka ria keri na ria muthia.